Muriega eroreri aitu. Nindamwamukira kihinguro-ini giki kia Learning the Kikuyu Language with Ruth and Mary. Gitagwo Mary. Ngwihoka ni muraririkana kiria twathomire hindi ĩyo ĩngĩ. Guthoma ũhoro wa ciugo iria ihũthagĩrwo kaingĩ kwaria Gikuyu. Ona ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio. We are going to continue teaching you some of the mostly used phrases and words. Twambĩrĩrie. Ici nĩ ciugo iria imwe cihũthagĩrwo kwaria Gikuyu, or some of the words which are mostly used in the speaking the Kikuyu language. Kuheana. Kuheana. Kuheana is like okay, to offer, to give. Kuona is to see or to look. Somebody can say nindirakuonire ira. That's a sentence. Nindirakuonire ira. I saw you yesterday. Guthomithia. Guthomithia, to educate. Guthomithia. Gwĩtĩkĩria, to allow. Gwĩtĩkĩria. Kwamũkĩra. Kwamũkĩra, to receive. Kwamũkĩra. Gwĩtĩkĩra. Gwĩtĩkĩra, to agree. Gwĩtĩkĩra. Gweterera. Gweterera, to wait. Gweterera, for example, nĩngũgweterera. Nĩngũgweterera, I will wait for you. Nĩngũgweterera. Kũririkana. Kũririkana, to remember. Kũririkana. Kũgwa. Kũgwa is to fall or to fail. Fall down or fail an exam, for example. Kũrĩa is to eat. Kũrĩa. Kũria is a difference there. Kũria is to ask or question. Kũria. Gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia, that is to believe. Gwĩtĩkia. Gũteng'era. Gũteng'era, to run. Gũcinda, to win. Gũcinda. Kũmenya, to know. Kũmenya. Gũikara, that is to live. It can also be to delay. Gũikara, because you can say somebody has delayed. Mũndũ nĩaikara. Gũikara. Kũrũmĩrĩra. Kũrũmĩrĩra is to follow. Kũrũmĩrĩra. Gũtiga. Gũtiga is to stop. We come to the end of today's lesson. I hope you have enjoyed it, and please do subscribe if you have not, and if you have any comment, please feel free. We appreciate, and please like. Tigwo wega.